Tariki ni mugwanja mweri-ini wa Mugaa mwaka ni mweru gukoni gwa Kameme TV twakihoka ugikire thayo kuria guothe ugikire ngunyiti ugeni thiini wa mohoro maitu tugutamburukiria imwe kwa imwe kuma mwena wa DSM Police County ya Nairobi reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa mohoro maitu. Adona gukua gahehaine iria tuthukire bururi-ini wa Amerika arumireria Donald Trump magithogotari wa kura cia gukindirwo hotani wa Joe Biden. We are pulling together as a country and we are spending all our time around, going to schools, sitting, working with our teachers and other people to make sure this works well. Thirikari koba kamiti ya minista 8 aria meguteithiriria gukinyaniria mihango ya mathomo mathukuru-ini. Narimi ya mashani kwanjia kuheana mendekithia mao megi ithurano cia rugamiria mashani rungu rwa watho mweru wa kuramata urimi uyu. Ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau ndigicenjetie na tugekire na Wangui wa Mwangi ororingi ngwamukire thiini wa mohoro maitu reke tumagare nginyagia nja wa itoka cia Kenya na president wa bururi wa America Donald Trump niwete moko na iguru na kwiranira ni akaneana matamu motongoria kuri president muthure Joe Biden ona gutwika no areganite na maumira ma githurano kio president kiria giatafanirio mwaka muhituku. Trump arekereirie ndumiriri no thutha wa hotani wa Biden gukorwo gikindirwo maya mothe magioka thutha wa ritimurano hio gutumuka kuria kura cia gukindirwo hotani uyu irataragirwo toria riboti ino iratariria. Gukindirwo kuhotani wa Joe Biden ta president wa 46 wa bururi wa Amerika gutinoka na njira huthu thutha wa rumiriria president Donald Trump na nyiti ibaruo make makia Republican guiteka gututhura ngui makiregana na maumirira ma githurano kia mwaka muhituku. Makiri marumiriria Trump mabekire murungano mwena wa Washington DC kuria nyumba cia bunge ikoragwo amwe makinyururia mihango ya utari wa kura undu uria ucungireirie ikuo cia andu matanyihiire 3. Rungu rwa mubango uria ureeta Save America arurungani maingirire bunge-ini thiini na nginyagia wabici-ini ya speaker makiheta kwaga gwitikira maumira ma githurano giki ndeto ni gicungiriria kwanirwo kwa mukana wa kwaga kuma nja mwena uyu wa Washington DC. Ona kuri uguo uhoreru ni ucokereirie na mihango ya utari wa kura ya thina mbere kuri hotani wa Biden ukindirirwo guko Trump akiuga ona gutwika ndanaiganira na mihango ya wikia no utari wa kura ni agakorwo akineana matamu motongoria na njira ya thayo. Hau gabere Trump ni ekwirite arumiriria kimetheme no ndu wothe ungiakiriria ngui bururi-ini ucio guko Biden akiuga ni giconoko kuna arumiriria Trump makihithukira bunge akiuga kuni kuhotomia democracy. We had an election that was stolen from us. It was a landslide election and everyone knows it, especially the other side. But you have to go home now. We have to have peace. We have to have law and order. We have to respect our great people in law and order. We don't want anybody hurt. At this hour, our democracy is under an unprecedented assault, unlike anything we've seen in modern times. An assault on the citadel of liberty, the capital itself. Igogona ria kuhetithia Biden ta president wa Amerika rigatafanio tariki 20 mweri uyu turi. Rekere utashokereria guku bururi-ini na kanjo ya makanitha NCCK ni yugite bururi ndwihariirie wega gugathie thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 kuona mamwe ma maundu maria maneyumiria thiini wa ithurano cia na hau gabere matire maretherwo kihonia.
Akiaria na andĩki a mohoro thutha wa gũkorwo makĩrĩkĩrĩria mũcemanio ũrĩa gũtabanagio wa kũmũrĩka maũndũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene Canon Chris Kenyanjui augĩte ũndũ ũrĩa ũngũte mwĩhoko kũrĩ bũrũri nĩ gũkorwo atĩ kũrĩ na ihinda rĩiganu mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, mogarũrũku makorwo magĩtabanio na kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa meyumĩrire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Kanjũ nĩ hinyĩrĩirie bata wa gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ riboti ya BBI ũkorwo ikinyanĩrio kũrĩ mũingĩ. Onokorwo nĩ kwagire na handshake, nĩ kwarĩ na mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2017, na mathĩna macio marĩ mũtaratara-inĩ ũcio matirĩ marathondekwo. Ũguo nĩ tũroria thirikari tũtanathiĩ mũno point kana kwa pointwo commissioners, tondũ nĩ tũĩ kwĩna itĩ vacant thĩinĩ wa IEBC, nĩgetha Electoral Commission ĩkorwo ĩ ready gwĩka gĩthurano gĩa 2022. Wa kerĩ, nĩ tũrenda ma-review nĩkĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha mathĩna macio mothe tũkorwo twĩna anja ciamo tũtanakinya 2022. Thĩinĩ wa tabarĩra ya BBI yarĩ riboti ĩyo ĩkarehwo ĩtwarwo referendum, na kahinda kau gatirĩ karatangathwo, gatangathwo nĩ tũkaria ũhoro wa referendum. Kahinda-inĩ gaka nĩ kuga atĩ twĩna gĩthurano tũĩ rĩrĩa gĩgekwo, na tondũ nĩ tũĩ nĩ kwarĩ na thĩna, mathĩna macio twambĩrĩrie kũmathondeka rĩu, nĩgetha tũtikanae gũteng'era rĩrĩa riũa rĩthũire. Ũguo nĩguo tũrauga, na maũndũ macio twĩna kahinda ga kũmathondeka, thaa ici tũtirĩ na pressure. Ũguo nĩguo tũrenda, nĩgetha bũrũri witũ ũgacĩre. Tũrenda gũgakorwo na 2022 ya thayũ, gũtirĩ mũndũ kauma gwake nĩ ũndũ wa mbara kana kĩndũ kĩngĩ, na gũtirĩ mũndũ gathiĩ kũ demonstrate street-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kana kĩ. Tũrenda gĩgakorwo gĩgĩa thayũ, na onokorwo nĩ referendum ĩno ĩroka, igekwo na thayũ, na igekwo andũ maiguithanĩirie maũndũ marĩa mekwĩkĩrwo thĩinĩ wa BBI. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ thutha wa watho wa macani kũhĩtũkio, rĩu mĩhang'o ya kũrũnga na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ nĩ thiĩte na mbere kũnyitithio thing'a kũndũ gũtiganĩte. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno makĩria. Munya nĩ atũgĩrĩtie mawatho merũ ma macani marĩa mekũguna arĩmi na njĩra nene, kuona rĩu matirĩcokaga kũhatĩrĩrĩka kĩmũhuko hoka nĩ kwamũkĩra marĩhi ma magetha mao. Continue engaging in agriculture. We have to do reforms that support the earnings so that they earn enough money to keep growing food to support the country. So food security can never be secure, we can never be sustainable as long as the most important stakeholder, the farmer, is not taken care of. Akĩrugũria mĩhang'o ya gũkuruhania mũingĩ harĩ mĩtaratara ya gũtabania ithurano cia rũgamĩrĩri na memba a bodi itiganĩte cia macani gũkũ bũrũri-inĩ, Munya nĩ augĩte mĩhang'o ĩno ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 14 mbere ya mawoni maya macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari wona marĩkĩrĩra. So we have also put in tentative timelines on what needs to be done to prepare for those elections. And we'll release to you, we'll give you the indicative days when what is supposed to happen within the calendar before the countdown to the elections that will take place under the new law. Kũringana na watho ũyũ mwerũ, ithurano cia rũgamĩrĩri a ithĩi cia arĩmi anini ya macani rungu rwa rũhonge rwa KTDA irĩtabanagio thutha wa ihinda rĩa mĩaka 5 na ti ũrĩa iratabanagio thutha wa mĩaka 10. Munya nĩ athiĩte na mbere na kuga wona matabania ithurano ici, marĩtwa ma memba a kamĩtĩ ĩrĩa gũthurwo ya andũ matakĩrĩtie 5 nĩ magacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari wona mĩhang'o ĩno yatirihwo. The new law now allows other management agents to register themselves and come on board. There is no requirement that it's only KTDA that can run the factories. It is the farmers in their own AGM who will be deciding after every 5 years. Munya nĩ augĩte hau kabere kũrarĩ na ũrũgamĩrĩri mũru rũhonge-inĩ rwa macani ũrĩa ũracũngagĩrĩria ũrĩmi ũyũ gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene kũrĩa arĩmi aya mataragunĩkaga kuona thithino yao ĩroragira thĩ. We are going to gazette a committee. A committee is already proposed in the regulations that will consist of an elections committee that will consist of the county commissioner, who will be the chair,
And the county CEC member in charge of agriculture will be the vice chair. And then there will be representatives, and then there will be the director of agriculture in the county, who will also sit in the committee. And then there will be 2 representatives from the Ministry of Agriculture. There will be a representative of AFA, or the regulator. In the law, of course, it will be the team board, but for the interim, because the team board is not there, it is the team directorate of AFA that will also have a representative in that elections committee. Watho uyu ona kuri uguo ndunamukirwo na gikeno ni ruhonge rwa macani rwa KTDA guku bururi-ini. Thegi ugathoni wa ng'ang'a ni undu wa riboti o kwa ihinda riri reke twambe tuhumuke ni turacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Get ready to crank up the high fives and get your smile on. Because all of our DSTV customers, from Compact Plus all the way to Access, are getting 50% off Showmax when you add it to your DSTV account. That is definitely what I want. That's right. You get all of Showmax's incredible movies. Plenty. Local and international series. Ooh. And kids shows. Genius. At only half the cost, because the other half's on us. And what's more, they're all on demand, meaning you can watch when you want, wherever you want. To add, just download the My DSTV app, select Showmax on Us, followed by Activate Now. It's that simple. Get all the binge at half the price, with thanks from all of us at DSTV. Dawa ni ya Medeviroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello, sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now, we've noted your line is registered ×2. Sasa, ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. So, ID ni 20445. Safaricom? Si waitishi mtu PIN. Nitafunga hii line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria ni mohoro maitu ma Matuuraini Kameme TV reke tuthie na mbere. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ureti atongoria mwena wa mung'ethaniro gwitikira gukua murigo wa maria thirikari itahotete gukinyaniria o ta uria makenagirira gukuruhanio na maria mothe thirikari ihotete gukinyaniria mothi wa na mbere. Akiaria hindi igongona ria mitha nyina wa mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi Hana Mudavadi, Ruto ureti atongoria othe kunyitana na thirikari hari kugeria kuriukia utongoria wa bururi toria mora wa gunyara tutariria. Mitha ya kiririkano kia nyina wa mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi Hana Mudavadi nere tabanirio kanitha-ini wa Quakers Gong Road guku Nairobi. Irehire hamwe atongoria ngathĩ itiganĩte kuma guothe bũrũri-inĩ othe makĩenda kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Ndeto
ũteti wĩgiĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ woya gĩtĩ kĩa mbere igongona-inĩ rĩrĩ. Gũkũ moria thutha wa ũngĩ makĩruta mĩrũgamo ngũrani ĩkonainie na ũteti ũyũ. Mũnini wa President William Ruto akĩoneka kuorota atongoria arĩa marĩ nja wa thirikari kumana na mĩrũgamo ĩrĩa makoretwo manyitĩtie. Let us be friends and partners when the times are good. But let us also be friends and partners when the times are not so good. So because we are now all talking together, I think it's only fair that we manage this situation together without saying it is you guys. You know we are all together. You know? So ikifika mahali mambo ikikuwa ngumu, msitutoroke ati sasa ni nyinyi. Na saa ile mambo iko mzuri, nyinyi mnasema tuko handshake, tuko pamoja. Ruto akĩenda atongoria aya kũnyitana na thirikari harĩ gwetha kĩhonia kĩa gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha kuorotaga thirikari rĩrĩa rĩothe yaremererwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. This is no moment for us to say it is us versus them. This is a situation where we need to pull together and deal with the situation that confronts our nation from a united approach. Igongona ta rĩrĩ nĩ rĩgatabanio mũthenya wa rũciũ mũciĩ-inĩ kwa Mudavadi kaunti-inĩ ya Vihiga. Mbere ya igongona rĩa mathiko kũhanĩka mũthenya wa Jumamothi kũrĩa atongoria matiganĩte matanyĩtwo gũgĩkinyia na njĩra nene o ta ũmũthĩ. On behalf of our entire family, starting with His Excellency, the President, Uhuru Muigai Kenyatta, his wife, the First Lady, Margaret Kenyatta, my mother, Mama Ngina Kenyatta, my sisters Jokabi and Christina, and indeed myself. We would like to express our deepest condolences. Every part of the country, we had somebody coming in to say, Pole. And that is the spirit that we would really want to be with. We thank God because He gave us the gift of Mama. And through her, we have been able to know and meet so many different people, good people. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩthomirwo nĩ Minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa igongona-inĩ rĩrĩ. Warĩ ona thengia wa mũnini wake William Ruto gũkorwo nĩ egwĩkinyĩtie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ maugĩte nĩ megũkorwo magĩcokereria mũgomo-inĩ thutha wa kanjũ ya magavana kwaga kũhingia ngirimiti yao ĩrĩa maiguithanĩirie. Kanjũ ĩno ya magavana yugĩte ndĩngĩhota kũhingia mendekithia marĩa maabithaya marĩ namo kwa ihinda rĩrĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ mwatũko ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka arigitani a ikĩro itiganĩte na thirikari cia kaunti ũthiĩte na mbere kwarama. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Arigitani makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 ĩndĩ makoretwo na ndũgamano kĩhĩri gatagatĩ-inĩ kao na thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ndũgamano ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩcũngĩrĩirie amwe gũbutwo mawĩra na angĩ makĩheo mĩkana ya gũbutwo wĩra. Good evening. Maabitha a gĩkĩro gĩa clinical officers thikũ nini tu thutha wa kũnina mũgomo wao nĩ maugĩte nĩ magakorwo magĩtabania mũrũrũngano kiumia tũrorete thutha wa kanjũ ya magavana kwaga gũtĩa mũkana wa thikũ igĩrĩ ũrĩa ĩraheanĩte angĩkorwo ngirimiti yao ĩrĩa mekĩranĩire ndĩgũtĩo. Because they never executed the return to work formula. So we are not here today to start a new strike. We will now, starting tomorrow, that is midnight from today, the clinical officer shall activate the strike. This is the reason that the return to work that provided grant for them to go back to work has been taken away by their government, that is the county government. Na thutha wa marigitari 86 kũrũgamio wĩra mũthenya wa ira nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KMPDU Chipanzi Mwachoda nĩ morĩtio the macoke mawĩra-inĩ, mĩario yao ĩgĩthiaga na mbere na gũtirĩ mũndũ ũkuoerwo ikinya.
Kuringana na ndari ya mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ndagĩtarĩ ũmwe arigitaga arwaru 10,000. Manathi 428 kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo, mĩcara yao nĩ rũgamĩtio thutha wao gũkorwo magomete na mahetwo thikũ 7 metetere, no ĩndĩ nĩ magirĩtio gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ. Mugomo wa manathi ũkoretwo ho kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, kũrĩa mĩeri ya kũnina thĩna ũyũ ikoretwo ikĩringa ihiga. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, manathi arĩa matagũkorwo magĩcokereria wĩra nĩ mahetwo mũkana wa gũbutwo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno akiuga mĩcara yao nĩ kũrũgamio mweri-inĩ ũyũ. Staff that do not want to provide services, we are already taking action and we have said we will stop salary, and if it reaches a time that we need to advertise for those positions, we are going to do that, so that the mwananchi does not suffer. Thina ũyũ ũrathiĩ na mbere o kuiba. Mũthenya wa ira kĩama kĩa maabitha ũthimani laboratory-inĩ makĩruta mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ, makiuga nĩ marenda mateta mao mathikĩrĩrio, marĩa nĩ hamwe na kũheo indo cia gwĩthaitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na insurance ya ũrigitani. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ 335 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ arĩ arwaru 97,733 gũkũ andũ 8 magĩkua. Ithabu rĩa rĩothe matoretio arĩ 1,702. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thegio wa Njirũ, reke tũmũreke ciĩgiĩ gĩthomo. Thirikari nĩ yombĩte kamĩtĩ ya mwanya ya minista 8 ĩrĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ministry ya gĩthomo gũtira gĩthomo nĩ gĩakinyanĩra mahinda-inĩ maya ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ũndũ ũyũ umanĩte na watho wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ cerire thukuru-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kajiado itanya rĩ kũnyabara ũrĩa mathomo marathiĩ na mbere nĩguo kũmenya itemi rĩrĩa o ministry ĩgũkorwo ĩkĩnyita nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathomo nĩ mathiĩ na mbere mathukuru-inĩ. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Thirikari nĩ ihotorete gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩgũthiĩ na mbere ona thengia wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 na njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo na arutani nĩ magitĩrwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩ mathomo macokereirie guothe bũrũri-inĩ. President nĩ athire minista 8 kũrutithania wĩra na ministry ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ macoka thukuru hatarĩ mogwati o mothe megemainie na mũrimũ ũcio. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ cerire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ololua kaunti-inĩ ya Kajiado, ũmwe wa thukuru iria irĩ na wĩingĩ wa arutwo kaunti-inĩ ĩyo, kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere na hihi mathĩna marĩa mangĩkorwo namo. We are all pulling together as a country and we are spending all our time around, going to schools, sitting, working with our teachers and other people to make sure this works well. Ona thengia wa rigitani gũtarĩria mogwati marĩa mangiumana na arutwo gũthomera nja, minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ ahinyĩrĩirie gũtirĩ mogwati o mothe. Nake minista wa marĩa matũrigicĩirie Kĩraiko Tobiko akiuga nĩ agũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yahandwo mathukuru-inĩ nĩguo kũhe arutwo kĩruru na rĩera rĩega rĩa gũthomera. The best classroom here today is that classroom under that tree. And the reason is very simple. Trees add oxygen to the air and take away carbon dioxide. And so as far as children are concerned, that is the best classroom. As a ministry, agreed to work together with the Ministry of Education towards greening of our schools. I hear it in the media, some of those who are ridiculing the fact that our kids are learning in trees and in green spaces. It's nothing unique about it. It's happening across the country and across the world, in the US, in the UK. It is the in thing now to do. Matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, minista ya moigĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra na ministry ya gĩthomo. Ciana cia airĩtu ikĩonekana gũkorwo ikĩrorwo na njĩra ya mwanya na mũno makĩria arĩa mohete nda. I think we'll continue working with this and other schools to just make sure that the children have the support that they need to stay in school.
na ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria aciari arĩa maretha mĩeke ya ciana ciao mathukuru-inĩ mangĩ thutha wa thukuru imwe cia andũ kĩũmbe kũhingwo kaimana. Ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩmehotorete kũhe thirikari iharo cia kanitha kũhũthĩka ta thukuru angĩkorwo nĩ gũkũbatarania. Tũraruta na macukuru nĩgetha thukuru iria citũ cia makanitha isponsetwo kũrĩa kwĩna irathi itaiganĩire makahũthĩra makanitha marĩa me hakuhĩ, tondũ kanitha nĩ irĩ social hall na nginya kanitha thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Riboti ya Waithĩra wa Kĩhara nĩ gũtwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ na ũmũthĩ ndagĩkĩhoya ũkĩnjohere ndikota gĩkorwo gĩgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku mwerekeri wakwa gwĩtwo Jackson araĩkĩnjĩra mathaa makwa nĩ makĩinĩkĩrĩra gũtwĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ. Niĩ Ngetwo Nungari wa Kamau twĩkimwana wa ngũi wa Mwangi mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mathaa-inĩ ma thaa ithatũ mwĩkũrwo na gathoni wa ng'ang'a. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.